tena ore muthenya munene wa Happy Father's Day. Na kuma gå kågwa gä TV tukendithĩria baba othe kana maithe witũ handũ hothe marũma Father's Day njega. Thengio mũno makĩria ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩtuoka nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro marĩa twatete tũgĩkũmathĩra kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo nĩarĩkia kwĩgera. Twakũnyita ũgeni mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra oro ũndũ ũmwe na nja wa ihoro cia Kenya. No mbere ndaya maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa manyitĩkana na gũkomio magĩrĩirwo gũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ o rĩrĩ ngucanio cia World Cup irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Russia, mbĩtĩka cia Kenya Premier League no irathiĩ na mbere kũrĩa kĩrabu kĩa Nakumatt FC kĩhotire Kakamega Homeboys na bao 3-1 kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo, nayo AFC Leopards marahota Chemelil Sugar na bao 2-0. Macio no matemo mwĩroreri no tũgĩcokereria twĩna mohoro na njĩra ndikĩru ndũgacenjie mĩtambo.